ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũtũhingũrĩra nyũmba ĩno ya ihoero. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri ciao tũigana na ũtuhere twagĩra matwĩhagi na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ wa kũgocwo na tene. Amen. Thayũ wa Ngai mũrũ wake ũrĩa ũtuĩkaga thayũ witũ ũrogĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thayũ wa Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũhoragĩrĩria ũrogĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno. No tũtwaragie othe na ũteithio ũcio waku, nĩgetha mawĩra-inĩ maitũ mothe mbagĩrĩra marĩa twĩkaga ta ũyũ wa gũkwamũrĩra nyũmba ĩno, nĩ wa tha ciaku, ithuĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ na arĩa nĩ matonyete kĩhurũko-inĩ, ona arĩa magoka thutha witũ, ithuothe tũkona muoyo ũcio ũtagathira, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo ũrĩa arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Kĩte kanitha waku gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii, nake Jesu Kristo we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Ĩtĩkĩra tũgwatanio thĩinĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe thĩinĩ wa Roho wake nĩ ũndũ ũrutani wao, na nĩgetha tũtuĩke hekarũ theru ya gũgweterera nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Tũthomerwo Thaburi ya 122 tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Nĩndĩrakenire rĩrĩa aranjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ Jehova. Magũrũ maitũ rĩu nĩ makinyĩte, tũkahungura ihingo ciaku we Jerusalemu. Jerusalemu, o we wakĩtwo ta gĩtaro kĩrĩa gĩtuanĩte o wega, nĩkuo mĩhĩrĩga ĩthiaga rĩtwa rĩa Jehova mũhera. Nĩ gũtuĩka kũu nĩ kũigĩtwo itĩ iria cia cira, itĩ iria cia ũnene, o iria cia nyũmba ya Isiraeli. Kĩhoerei Jerusalemu thayũ, arĩa makwendete we nĩ marĩte. Thĩinĩ wa rũgiri rwaku kũroikara o thayũ, ona thĩinĩ wa nyũmba ciaku cia ũnene kũrogĩa na ndĩra. Tondũ wa andũ aitũ ona arata arĩa tũikaranagia, no njuge atĩrĩ, thĩinĩ waku kũrotũũra ona thayũ. Tondũ wa nyũmba ya Jehova Ngai witũ, ndĩgũcaragia o maũndũ ma wega. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka nyũnga ciothe. Rwĩmbo rwitũ rwa mbere, he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na andũ maine mena gĩkeno. Tafadhali ngũhoya mũhũre rũhĩ, mũtige kwĩnyitanĩria service yagĩre. Etererai nĩ
wado no te haré llegar a ver ni oro modero y caraga ahoti dagie koya o kaito die tomogate kai wi sonyo baine ake koroya kwa nekenaga mono teogano adoga modenya wa kiumyane mwega kekere egesana joferena adoa kwa ode tokao moraro hera fuega uge o kaisodie tomogade kaiwi sonyo baile ake koroya kwa kekenaga mono teogano adoa okorengame tanomeke ya donaya saitani noria wago tutwaraga wega yoria wago twana tomogade kaiwi sonyo baine ake koroya kwa nekenaga mono eoga noa doa one modara baine wa jeso tatwarire mori wakwa wagenetie korona mwere nagehero abaya magana wakwigoro okai horaro wakuega okai sohie tomogade kaiwi sonyo baine ake koroya kwa nekenaga mono neoga noa adoaga. Thayo wa Ngai urogia thiini wa nyumba ĩno muge aleluya maita matatu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord God, your Son blessed with his presence, the feast of dedication in Jerusalem. As we thank you for the many blessings given to those who have worshipped here, we pray that all who will seek you in this praise will find you and become a living temple acceptable to you through Jesus Christ, our Lord and Savior. When the ark of the covenant of the Lord came into the camp, all Israel gave a mighty shout until the earth resounded. Once again, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Please, can you get the governor a program so that they may not float in this service? Get programs. If you have your program, please, can you open now? We are almost in page 2. And don't close it, because if you close it, you'll be lost. I shall not be announcing the pages. The Gloria. Glory to the Father. Glory to the Son. Glory to the Father. Glory to the Son. Please, clergy. Glory to the Father. Glory to the Son. Glory to the Spirit. Forever three in one. Be glorified at home. Be glorified in church. Be glorified in Kenya. Be glorified in Africa. Be glorified on earth. Be glorified in heaven. Glory to the Father. Glory to the Son. Glory to the Spirit.
Kayare hamwe na twake Kayare hamana twake Kodore dona gikeno itura ganoitu Kayare hamana twake Shana shitona shione shiadekara Kayare hamana twake Uge taro reira dimone One ure akaye kite one Kayare hamana twake Kayare hamna twake kanida witoka imyara dimete Kayare hamna twake Kodoma kobe maitono kuyore Kayare hamna twake Otohone te korona mere Kayare kawo tarara Dimone, one ure agaye kete one, Kayare hamna twake tarora. One ure agaye kete one, Kayare hamna twake. Twaya isoka inyara dimete, Kayare hamna twake. Toinagera kaitwenage kenu Kayare hamna twake Nagoveru teri vitone aradimete Kayare hamna twake Tarora iradimo one One ure agaye kete one Kayare Saki abraye makoma kwigoro bago Tarora One ore agaye kete one Kaya Lehora kwego Tarora iradimo one ore agaye kete one Kaya hamna twake From the day of old, the Lord God has been touching the hearts of his people, creating in them a desire to build and set aside holy praises for worship. With joy and thanksgiving, we are met here today to consecrate and dedicate this building to God and for the glory of his name. Let us pray. Ever-loving Father, watchful and caring, our source and our end, all that we are and all that we have is yours. Accept us now as we dedicate this praise to which we come to praise your name, to ask for your forgiveness, to know your healing power, to hear your word, and to be nourished by the body and the blood of your Son. Be present always, to judge, to guide, to forgive, and to bless your people. Through Jesus Christ, our Lord and Savior. Riria Jesu agashoka agire managi na managi ni moado areanaku na magadera osajata iria ya kewarie no maga gebakara managema otwana toto mwendete mokori neinyue we manage
nogomaga gĩthakara manage make. Who is reading the verse? He best not because of it did, through the Holy Spirit who gives us new birth and new life by washing us. God poured out thy Holy Spirit abundantly on us through Jesus Christ our Savior, so that by his grace we might be put with God and come into possession of the eternal life, of which our hope is. There is one Lord, one faith, and one baptism. All the clergy together. Father, we thank you that through these waters of baptism, we died to sin and are made a new Christ. Grant that may enjoy the liberty and the spread of your children. We consecrate this front in the name of God, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Magadera otajata ireaya kewarie nogomaga gedakara managemba uga magadera otajata ireaya kewarie nogomaga gedakara managemba ke niuju. Andũ a inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuo, na tondũ mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maaĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ, nĩgetha he twana tũtũ nĩ ũndũ wa tha ciake wega wake na ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, na nĩguo wa kũbatithio na maaĩ na Roho Mũtheru, na tũtuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo, ona tũtuĩke ciĩga ci muoyo ciaguo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na matikorĩre maaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa marĩ aku makĩhĩtũka iria itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru, ona ningĩ ũkĩamũra maaĩ na ũndũ wa buatithio mũrugo mwende mũno Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jorodani, matuĩke ma gũthambia mehia meherio nĩ mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ tũiguĩre tha nĩ ũndũ wa theka na ũtũthambie na ũtũtherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũhonokio kũrĩ marakara maku na twĩtĩkĩrwo na tũtuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ tũgĩikara tũrũmĩte tũkwĩhokete na tũkenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra tũkũũrwo nĩwe, na tũtũre twendaine tũhĩtũke ndihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha tũgakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira na tũgathamaka